Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na gĩkorwo mũgeni, tuĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre. Na thengiũ rĩu nĩ kũnyitanĩte rĩngĩ thutha wa mũini na mũthigari wa gakundi komũ Abraham Samido gwakana mwaki agĩcokeria mũrata wao hamwe na mũtumia wake ciugo ihana kĩrĩrĩmbĩ nenda-inĩ ciake, ciugo iria itigĩte mafans make ona mashabiki ma Eddie Nderitu megegeire na mathamĩtie tũnua, Samido agĩthigithania mũrata ũyũ wake ũru mũno. Ũũ nĩ thutha wa Samido gũkorwo agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ kuma thabarĩ yake ya mũgithi tour ĩrĩa ĩrakĩrĩkĩrĩirie bũrũri wa China, Beijing, na gũtiga mwahũ wa team Eddie Nderitu, team ya Nothing But Prayers, na kĩmako thutha wake kwaga kuonekana agĩthiĩ mwena wa USA, ta ũrĩa gwakĩhithũrĩtie atĩ kwĩna ũhotekeku mũnene wa mũini ũyũ gũcemania na ciana ciake hamwe na mũtumia wake Eddie Nderitu thutha wake kũrĩkia mũgithi tour yake. Na in contrary, Samido never ndanagĩkorwo agĩcemania na family yake, na he came back to Kenya na gũkorwo akĩonekana agĩ spend some quality time na Karen Nyamu, harĩa arakĩrekereirie mbica yake ĩmwe akuĩte kahĩĩ kao Fifi Ndege kana ciande-inĩ ciake, kahĩĩ kao na mũteti Senator Karen Nyamu karĩa getagwo Sam Junior. Na kuma mũthenya ũcio, team Eddie Nderitu, team ya Nothing But Prayers, nĩ makoretwo magĩikĩria Samido mĩario, amu most of them expected mũini ũyũ makorwo magĩcemania na Eddie, kuona thikũ nini tu nĩ ararekereirie rwĩmbo rwa kũhoya mũhera, apologies kwĩ Eddie Nderitu, na gũgagĩkorwo na hopes cia atĩ Samido nĩ agwetha Eddie physically nĩguo macokanwo. Na rĩu mũhũthĩri ũmwe wa mũtambo wa Facebook nĩ kĩirie Samido mĩario akĩmwĩra agĩre mũtumia wake Eddie Nderitu, harĩa augĩte atĩ gĩra mũkaguo Beijing, akĩra Samido agĩre mũtumia wake kũu arĩ akĩmũcokie na mũciĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩte Samido acokie mũguo wa ũtukũ, harĩa wokĩra na kuga atĩ Catherine Riũngũ, thiaga gũgũcokeria ngaremwo tondũ nĩ ndigagwo kana nĩwe kana nĩ ciana ũneaga thimũ na ndingĩgĩcinũra wagui ũguo wĩhe gĩtĩo. Akiuga atĩ athiaga gũcokeria top fan ũyũ wake ciugo no acoka aririkana nĩ wagui wake, wagui ĩkĩmaanisha mũrata wa mũndũ. Samido akiuga biũ biũ nĩ aremagwo nĩ kũmũikia ciugo njũru ndakae gũkorwo araruma ciana cia wagui ũyũ wake. Samido akĩaria na marakara maingĩ, na ta mũtugo wake, mũini ũyũ usually maita maingĩ nĩ akoragwo e very defensive rĩrĩa mafans na mashabiki make maria ndeto cia mũtumia wake Eddie Nderitu, na he really fight back na gũkorwo agĩikia ciugo kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũrahutia ndeto cia Eddie, ũguo arĩ kĩonereria gĩa atĩ he still loves Eddie na e ready kũrũa mbara ciake ciothe. Tũkĩmwendithĩria all the very best. Kikuyu Daily News, subscribe.